Thero-inĩ ya ceceni ya borithi ya Central gũkũ Nairobi kĩaguũririe bĩnji ya Akenya gũthing'ĩrĩria kũmenya ũma wa kĩrĩa gĩathiĩrĩrĩire na gũcũngĩrĩria gĩkuũ kĩa mũrutani ũcio. Mũnini wa mũnene wa borithi Eliud Lagat agĩkora gatagatĩ-inĩ ka mbũkĩrĩra ici kũrĩa endagwo atige wĩra kuona nĩwe warĩ gatagatĩ-inĩ ka gĩthiũrũrĩ gĩkĩ. Mũthĩ wa kerĩ kiumia gĩkĩ mbeũ njĩthĩ a rika rĩa Gen Z nĩ maumũrũrũkire na nĩguo gũthing'ĩrĩria kĩhoto kĩa Ojwang hamwe na kwenda Lagat akorwo agĩtiga wĩra kaimana. Ĩndĩ arũrũngani aya matiarĩ na habarĩ ya nyanake ciarĩhĩtwo na nĩguo ing'ethanĩre nao. Kwanza nilikuwa Kangware, nikakuja kama kufanya kazi kawaida ya pikipiki. Tukakutana wenzangu wanateremka, kauza wanaenda hapo, kaniambia twende. Tukaenda hapo kwa Kanjo, hapo iko karibu na Freemason hapo. Fika hapo kama dakika 10 hivi wakatuandika majina. No hihi no warĩhĩte nyanake ici na itanya rĩake rĩarĩ rĩrĩkũ? Tũtuĩkanĩtie matũũra-inĩ ngũrani gũkũ Nairobi na nĩguo gwethana na imwe cia nyanake ici na iria ciarĩ gatagatĩ-inĩ ka batoni ĩrĩa yahahithagia arũrũngani. Wakati watu wanarudi, mapikipiki zinarudi mbio, kila mtu sana toroka. Mimi nikasema tu pikipiki imenibonda. Nikaenda hadi kwa hewa, nikarudi nikapiga chini hapo. Kuangalia mguu yangu. Mguu imevunjika. Mguu hadi imehang sasa, hadi hezi inuka sasa. Amwe ao nĩmekorire haceke thutha wa kũng'etherwo nĩ arũrũngani kũrĩa matũngirio bara kiundutho, rĩu magĩthiĩ na mbere na kũhonia nguraro. Nikasikia nimepigwa kitu kwa kichwa, nimedunda. Hapo chini nilikuwa tu nasikia nimegongwa, nimepoteza hadi smile yangu wenyewe, na mimi nashukuru Mungu tu wenyewe sasa hivi naweza bonga hivi. Jana wenyewe kwa mkia jana naangalia mtandao napata nimekuwa nimededi ati mimi Joshua na mimi. Hihi marĩhĩtwo mbeca cigana na no wamarĩhaga mbeca icio? Sina tukaenda hivyo tukapatiwa hadi tulipewa hadi fare. Sina tukapanda gari tukaenda Tao. Fare tulipatiwa juu tulikuwa watu wawili, tulipewa 50-50, tulipewa 100. Kwa nimeidiwa do tukua tumebonga do. Kintoto lingefai kwa 2,000. Thutha wa mĩrũrũngano mũthĩ wa kerĩ, nyanake ici nĩcionekanire ikĩhĩtũkĩra nja wa wabici ya gavana wa gũkũ Nairobi Johnson Sakaja makĩhũyũkaga thutha wa kĩrĩa maugaga nĩ gũtiriha kĩbarũa wega. Tumefanya job ile Kenya ule tulipia tumeidu lakini tumeidu though bado tujareceive. Na mpaka saizi umepata pesa? Sijapata. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Wetagwo mũcara wa mehia. Atongoria a mwaho wa Kenya Kwanza nĩ makomithitie mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio gũkũ bũrũri-inĩ, makiuga ĩrongoreirie gũthingithia thirikari. Oho no mokĩrĩirie atongoria mũng'ethanĩro makiuga nĩ meheanĩte gũtigĩrĩra gũtirĩ na atongoria kĩũteti magĩkuruhania na mĩcemanio ya kũririkana mwaka ũmwe kuma hĩndĩ ĩrĩa mbeũ njĩthĩ a rika rĩa Gen Z moragirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mwaka mũthiru. Mwandĩki Wainaina wa Kamũkwa arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Spika wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula arĩ hamwe na bunge a mwaho wa Kenya Kwanza nĩ mamenereire mĩrũrũngano ya Gen Z ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere mũciĩ-inĩ mũnene wa Kenya Nairobi, akiuga nĩ ĩracũngĩrĩra hathara nene. Na tukiingia katika hiyo siasa, wananchi, don't be drawn into conflicts that are not yours. Focus on our country. Ndio tunasema kule Nairobi, wale ambao wanaleta furugu na kuharibu biashara ya watu tunawakemea. People struggle to build life. Wetangula akwaragia arĩ kaunti-inĩ ya Nyamira igongona-inĩ rĩa kũhotithia mbeca cia ikundi itiganĩte kaunti-inĩ ĩyo. Oho nĩ athire na mbere na kũria mbeũ njĩthĩ matigatume ũthũ na ũtongoria ũrĩa ũrĩ ho, ĩndĩ gwetha njĩra mwanya cia gwĩkũria. Wetangula nĩ agathĩrĩirie thirikari ya wĩiguithanio, akĩmenereria mwena wa mũng'ethanĩro akiuga ũrongoreirie kũgayũkania a Kenya. Don't be drawn into conflicts that are not yours. Focus on our country. Last week mlichochea na tunajua kuna njama ya kuchochea next week in the name of makumbusho ya 25th June. This time it will not be business as usual. Hii maneno tunasikia ya Wednesday ya kusema ya kwamba kuna watu wanapanga mikutano ya kuwa na vita. Vijana wenzangu, nataka kueleza tafadhali, msikubali kutumika vibaya. Na kuo kaunti-inĩ ya West Pokot atongoria a mwaho wa Kenya Kwanza magwĩkinyĩtie matongoretio nĩ mũteithĩrĩria wa mũtongoria wa bũrũri Farouk Kibet na mũtongoria wa arĩa aingĩ bunge-inĩ ya bũrũri Kimani Ichung'wa, makiuga ona angĩkorwo mĩrũrũngano ĩno nĩ ĩtĩkĩrĩtio gĩgatiba matigwĩtĩkĩra mũng'ethanĩro gũcũgĩra Kenya na itanya rĩa kũrũgamia mĩhang'o ya thirikari. Tumesema kwamba maandamano isiwe maandamano ya kuharibu mali ya watu.
Tunataka maandamano iwe ni ya amani, ya kujieleza kwamba kitu kibaya kiwe kitu kizuri, isije ikawa kisingizio ya kuharibu mali ya Wakenya. Mũmbunge wa Emweru Dikir hamwe na mũrunawe wa Kapsaret Oscar Sudi nĩ mateteire mbũtũ cia maabitha a borithi makiorota rũhonge rwa kũnyabara mĩtugo ya maabitha a borithi a IPOA magĩteta atĩ nĩ mahodereire wĩra-inĩ wao. Na tunataka kuambia nyinyi, wakati mnafanya kazi, waachana na vitu mbili: selective justice na community profiling. You are an independent commission. Msipokee taarifa kutoka sisi wanasiasa ama watu wengine. Hati mnaambiwa kamata huyu, mnakimbia kukamata. Unasikia mtu anatusi mtu bure. Simwache itoshie kwa matusi hapo, lakini msipigane na polisi. Unapigana na polisi, polisi wakipiga mtu risasi, mnaenda maandamano na wewe ndio umeenda kuchokoza polisi. Unapatia hasara wa mzazi yako bure. Mwenye hapo nyumbani hata ajui ulikuwa shule, umeenda kufanya vituko huko kwingine. Andũ-inĩ ha mũciĩ wa Tuginotana Inoro FM, Jetagwo Wainaina wa Kamukwa. Mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ya Nakuru nĩ maheanĩte mawoni matiganĩte megiĩ gũcokereria kwa mũbango wa kazi mtaani, amwe makĩendekithia thirikari yake iganda nĩguo kwandĩka mbeũ njĩthĩ aingĩ mawĩra ma gũtũũra ithenya-inĩ rĩa kũmahe mawĩra ma moko matũũra-inĩ. Na mũbango ũcio wa kazi mtaani ũgũkinyanĩrio kaunti-inĩ 46 guothe bũrũri-inĩ. Mbeũ njĩthĩ amwe kaunti-inĩ ya Nakuru makĩũgathĩrĩria na kũria rĩu nao matharane mĩeke ĩrĩa ĩkuoneka wona wĩra ũcio wambĩrĩria kũrutwo. Mwandĩki Robert Wamaina arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Mũbango ũyũ ũtanyĩtwo kwandĩka mbeũ njĩthĩ 110,000 kaunti-inĩ 46 gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo kũnyihia namba ya arĩa matarĩ mawĩra, kũrĩa mũndũ wa moko arĩrĩhagwo ciringi 500 o mũthenya. Gũkũ na warũgamĩrĩri ao marĩrĩhagwo ciringi 580. Ũyũ arĩ Victor Njerũ, barothi wa arutwo university gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ hothe thirikari ĩno yahe yuthi mweke, yuthi magatuĩka wa kũiyũkia mweke ũcio haraka narua nĩguo tũgakorwo busy. Taruta maũndũ macio makazi mtaani marĩa mekĩtwo budget-inĩ. Nĩ wega yuthi hĩndĩ ĩrĩa advertisement ĩkaigĩrĩrwo andũ mahote kũiyũkia mĩeke ĩyo narua nĩguo tũgakorwo busy. O tũgũkaragia bũrũri ona maũndũ macio ma climate work ona maya mangĩ tuonete ma nyota program marĩa mũithĩ arĩheo 50 nĩguo makahota kwanjia biacara. Ona kũhana ũguo thirikari nĩ yũrĩtio kuongerera kĩgĩna gĩkĩ kũringana na ngarama ya ũtũũro harĩa ĩkinyĩtie ya Kenya. Ũyũ arĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya New Generation Aspirants nĩwe John Kamau. Nyamũ ĩno ĩgĩtwo kazi mtaani nĩyo yarĩ ya mbere mũndũ ũgwĩtwo Ruto kũgũithia. Na koguo gũcokia thaa ici nĩ kuonania maũndũ marĩa mothe akoretwo akĩgeria nĩ maremete na nĩkĩo arageria rĩu kũmarehe. Augĩte andũ nĩ gwaka marĩakaga no mĩaka ĩrĩ thutha-inĩ gũtirĩ ũguni ona mũnini anake monete kuma ũndũ ũcio. Ningĩ mbeca icio mararĩhwo nĩ nini mũno considering atĩ mũndũ ũcio nĩ ararĩhaica kibikibi athiĩ wĩra, na koguo agĩkorwo biũ nĩ ũhoro wa gũteithia andũ nĩ magũbatara gũkĩongerera mbeca icio. Kũringana na mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ mwena wa Narok Njoro Karangi wa Wanjikũ athingatĩte thirikari akiuga nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩũmba mũbango mwegega wa gũthurania arĩa marĩ na kothi njega nĩguo kũmateithia na njĩra njagĩrĩru. Marore nginya skills iria mũndũ enacio, tondũ rĩu rĩ andũ othe maitĩrĩrwo gũthiĩ kũhanda mĩtĩ rĩ, tũkoria na kwĩna nyũmba waki wa nyũmba ũrathi na mbere rĩ, tũkoria anake aitũ mathomete wĩra ũcio maraga gũthiĩ kũheo mawĩra kũu nĩkĩ? Wa kerĩ njuge atĩrĩrĩ, ona mbeca icio tũraigua maraheana ciringi 500, mbeca icio nama matinjiganu to thaa ici mahũthĩrwo me igũrũ. Thaa ici bagiti ya mũtu nĩ ciringi 250. Wacoka wongerera nyina mũndũ ũcio na mũtumia rĩ, maũndũ mau magakorwo nĩ mathũkanu. Daniel Kimani wa Gĩtaũ, mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Nakuru, akiuga kĩgĩna kĩa birioni 5 nĩ kĩiganu harĩ o mwaka kwanjĩrĩria iganda cia ihinda iraya iria irĩrĩhaga mũcara mwegega kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Ũgĩthiĩ mwaka ũngĩ ũgĩũka mbia icio makĩarokĩte ta icio marekĩra 5 billion tũhote gũciĩkĩra iganda-inĩ, twĩcirie nĩkĩ tũngĩaka kĩganda kĩhiana atĩa kĩrĩa kĩngĩ employ more than this youth 110 nigetha mahote gũteithĩka kũrĩ athomu, kũrĩ mena expert, kũrĩ mekĩte makothi nyingĩ, tũhote kũmateithia wega. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Nakuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Jeff Muga wa Waithĩra. Nĩguo menye ũrĩa kũrahanĩka ndagĩka yothe ũrĩ harĩa ũrĩ, tũrũmĩrĩre kũgerera Twitter handle itũ nĩyo @InoroKE, Facebook page nĩ Inoro FM na Instagram nĩ Inoro FM. Seneta wa kaunti ya Kirinyaga James Kamau Mũrango nĩ ekinyiri wabici-inĩ cia rũhonge rwa ũruti wĩra wa mũingĩ taũni-inĩ ya Kĩrũgũya gũthũrima ngari ya kũhoria mwaki ĩrĩa ĩkoretwo ĩrĩ thũku kũrũmĩrĩra mũtino wa mwaki
uria rahofanĩirie taũni ĩyo ya Kĩrũgo ya Hwaĩ na gũcũngĩrĩra hathara nene thutha wa ngari cia thima mwaki kaunti-inĩ ĩyo gũkorwo itekũruta wĩra. Na ngari cia thima mwaki kuma kaunti-inĩ cia Embu na Nyĩrĩ nĩcio irateithĩrĩirie kũhoria mwaki ũcio. Mũrango akiuga nĩ kĩeha kuona ona thengia ya mbeca kũigwo keheri-inĩ, ngari cia thima mwaki itirĩ ciathondekithio ona kana kũgũrwo njerũ. Gũkĩrĩ ũguo nĩorĩtie gavana wa kaunti ĩyo Anne Mũmbi Waigũrũ arahũke na agitĩre mũingĩ kumana na mĩtino ya mwaki ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩra hathara nene nĩ ũndũ wa kũgonderera gwake. Tũgũkũ nĩ ũndũ wa thĩna ũrĩa ũkoretwo kuwa mwaki gũkũ. Tarĩu bwana nĩ kũrarĩ na mwaki gũkũ. Ngari ya mwaki nĩ eno ona namba ya thimũ ĩtĩrĩingĩra kuma bakora kũrebaga nĩ mita 500. Mbia nĩ turutĩte ceni tũkareta thĩinĩ wa kaunti. Budget nĩ ya milioni 7 ya kũgũra indo cia ithondekithie ngari cia kũbũria mwaki kana igũra ingĩ njerũ. No rĩu nĩ ũrona mĩtugo nĩ ĩno. Indo cia andũ rĩu irĩbĩaga o mũthenya. Atĩ ngari ruma kilomita 90 na itũya bekomete tengiumĩra bagĩcagi gũthiĩ kwamba nĩ ũndũ wa kũthondeka mwaki. Ngari teno mĩaka ĩrĩ kuma rĩrĩa mbia ciekĩrirwo ĩtĩrĩ yathondekwo na ingĩ ĩtĩrĩ yagũrwo. Ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ motungata matironeka. Andũ no indo cio marate. Andũ makĩrĩnyaga marĩrĩbage kanjũ igoti rĩa wĩra andũ yagĩkorwo matingĩbota nginya kũbũrĩrio mwakĩrĩ indo ciao ciakorwo ikĩbĩa. Nenda kũria gavana Anne Mũmbi Waigũrũ okĩre etoro mũnene mũno na atige gũtinda akĩthiũrũrũka agĩka siasa. Amenye mawinda nĩ mathiru. Ngori nĩ okĩrĩa kana mĩthime na kiro agũre ngari njega. Ngari no yagũrĩtwo nĩ ndathi. Gũtĩ ngari ingĩ ya kũbũria mwaki gũkũ ĩrĩa yagũrwo Kĩrĩnyaga kuma Gondi MCA nginya Rekendo na mbeca cia KUSP nĩ ciekĩrĩtwo budget-inĩ. Hamwe na ũguo Mũrango marĩ na MCA wa Baragwe David Mathenge maugĩte nĩ gĩconoko kĩnene kuona thirikari ya kaunti ĩyo ĩkoretwo ĩkĩhũthĩra marori ma kũgucia gĩko gĩa cioro kũhũrana na mĩaki, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩra mwanangĩko mũnene wa mĩaki kaunti-inĩ ĩyo. Last time Kiandieri ngari ya mwaki yokire ĩrĩa kuaga sewage nginya mwaki wabaragio na mbereka. Ũmũthĩ ũyũ ici nduka nĩ imwe iria ngoro mũno thĩinĩ wa Kĩrũgo iracokire irabea na kũbea kwa nduka ici nĩ ũndũ tu akwaga ngari ya mwaki ona etĩni mũbarĩeri ũngĩrora be komete mĩeri ĩtĩrĩ mena mĩeri kĩndũ mũgwanja ũnjĩre atĩrĩrĩ ona korwo nĩ emergency rĩ meaning emergency nĩ ndũĩ na mbeca iria cikerwo cia emergency ya wĩra ũrĩkũ mbire cio ciokire cia KUSP twekĩrwo budget-inĩ milioni 71 rĩ ciarĩ cia wĩra ũrĩkũ agĩkorwo mwaki ũtengĩborio no mwaki ũrarĩ gũkũ Kĩrũgo kuna ũngĩ warĩ gwakwa Kĩanyaga kwĩna nginya woragira andũ kĩa mwathi na gũtĩ